Mwikari wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ni uri wona kindu ta giki ni by the way ngoretwo ngicera Milele Salon for quite some time ni jamanagia na kedwite muhuko tondu ni ndio uria witagwo ni tungwirwo ni mwenego ni ngoretwo ngiwona no ni ndire ndamenya what is this ne huthikaga na ki anyway akorwo ni uri wona wetu ile we wonete kune huthikaga na ki but tucerire guku Milele Salon na mutumia witagwo Mrs. Wanjiru Kiama a very own Esther. Karibu sana Esther. Asante sana. Njoka kugeithia Agnes wa Milele Salon. Karibuni sana. Asante. Karibu Monica. Muy welcome. Thank you. Mrs. Kiama. Yo. Turaragia na Agnes. Na Agnes ni akwendete muno reke ndimugire. Thank you. Ni akwendete muno na ni aranjirire nionire you've lost your mom and she lost her dad recently. Koguo ni aramenya emptiness iria winayo na kieha kiria winakio tondu she's also going through the same. Na aranjira no ende uke the tuteretange uguo and after that she treats you to something need you in nedu iritanjira ya uku na grief iria winayo. So karibu sana. Asante sana. Agnes ni aninaga hinya muno tondu ajikaga tundu itakirinde ka muturire-ini na ngauga Ngai aguturie na kwende tondu angikorwo ni wiciritie unyoni undu ngu relax ni ngukena muno tondu in fact andu gukwirwo mathiko makibangwo na gucamanio gutikorwo thina no riria mwatigwo inyuiki wacoka wainuka gwaku ni hindi wonaga uritu na tani ta cancer ni njugaga morning ithiaga for 2 years 2 years ciathira riu no aragio ro wa mundu ucio kenete to no ahonire riu ni unfortunately ngithi kuhona cia muthuri tondu aikwire 2023 cia mamiroka so already ndireciretie ni go replace kironda kingi kiroka kia mami who was my best friend tondu thaa mugwanja ni ahuragira thimu in fact ni ndatigire wiki ino guikara ta diseti jetereire thimu ya mamu wanyu ya mami no nducio kanjikira kiundu itari ndaigua tondu you know muthuri na mutumia ni mendaine yes no gucia aria hakuna mami gona umbilical cord bondi ire mwari ndingiigananio na ya mundu ona uriku riu ni ifiraga na ngona kweri mami ni athire the cancer ni njuga mundu flood kana esirium maundu ma mundu ucio na at least mami ari munene tani koguo twainuka my sister ora unumirire ni amuguragira nguo cia bata muno US and UK she told me thina nguo ici wikirage nyonage ta ndona mami no ni ndoi ni ciguthi kundituhira na ngorete ta ire korwo ire part of my healing to that ndangiyuka na kuu muciiri ndona ta mundu ucio atari hanene and I feel so good but Agnes when ndaigua ni ukiwiki emptiness kiu na tanie wena no ko gatagati-ini me am the first born riu ndeciria ati andu aya nini mariuragia maundu na like I was telling a friend I'm now a widow and a total orphan so I know I'll be loved by God triple tondu gaga ciana cia ngoria-ini ciake na atumia ndigwa na tondu tutuire twi ndugu ni njui ni ndi kumata itu na Ngai but icio physical toguo rauga riu uke umoe ucoke ati ndaigua kunjikia ndaigua ati ukuiganira haha tutariria riu ingigikorwo ni go improve na relax kiundu gigukenia mwiri itondu ngoro yo niyo ina ihoro riu no na mwiri ni ukaigua wagite motivation
na ukaigua ti wa kiama ũrĩa ũrarĩ na hau kabere. But God is so faithful. Nĩ athĩte akĩheaga hinya nĩgetha na niĩ nduĩke strong for my children and my siblings. Very good. But Agnes, you also lost your dad. Yes, like nesta ciarita wiki igĩrĩ mbere ya mamu wa Mrs. Kiama. How does it feel? Nĩ njiguire ũkiuga haha mũndũ aiguaga kĩholo kĩu aratarĩria. Emptiness kinene muno. Your dad ne kurwara ararwarite for a long time kana what happened? My dad arari mundu very healthy. Ararwarire 3 weeks na rapas na all his life, and he was blessed with a long life. Arapas 95 years. Wow. Yes, he was blessed with a long life. Na in those 95 years, akomete difitari maita meri. Only? In 2012, agwirirwo ni ng'ombe gicagi, akauneka kuguru maita mana. And he came through, that was his first time in his life, ukoma difitari, agekwa operation, agekirwo shuma, and nadungira menyire. He died walking strong, maundu make mothe me complete. He was a wonder. From that, ona ndungia menyire ni agite na accident, ndungira menyire kuguru ku ni kuri ona ndarathuaga on hanini. Ndungira menyire. Then arokire kupasire. Tukirwe na some collection in the brain. Twambiririe kuona agikate agitwika slow, especially gutembea. Ona tukiambia gwiciria hii no agathino ya wa kuguru gutwika slow, agicoka one day collapse, akigĩa na conversions. He was rushed to hospital. Ruitwika ne thina ucio atiena some collection era brain pressure. Of water, collection ya mai. Riu na marauga ona gutiramenyekana kana niki gukero maybe ne ya fall no call mwete ni ati ni ari na fall ona matiuga niki. Riu itwike ko operation a draino that fluid which was done, and the operation igitwika successful. That we are at a span of 3 weeks. It was successful. He woke up. Ona dagitari ni makaga muno todo. Ona giko the major tests. Iria ciĩkagwo ta MRI. Icio mundu ni aheagwo anesthesia kwate. Eyo kugonio. Ona ndabataraga gwikirwo oxygen. The lowest oxygen levels ageire even in his sickness was 94%. Are so healthy. But after the operation, the last 4 days, tuonete wona ni kuinuka, akigena breathing problems. He got an infection in the lungs. Lungs he collapsed, and that's how he went. Wow. Okay. It was yeah. So you know what did on kidu kihotete my dad tiga death. Atũrĩtarĩ mũndũ strong. Mũndũ very positive in life, and onariwa are very positive in life. Onago ogukiagirira ona wathia kumwona thibitari yaku rucio no nginya tukainuka rucio no nginya makaherutha. Wow. Haya, mundu ta Mrs. Kiama ena background ya counseling. Maybe kuri maundu eko employ uguo kugeria kuhurana na kiha giake. For you, what do you do kweheria or rather kugerera rugendo ruru rwa grief? Wakiama rauga ruraikara 2 years. For you, what have you been doing gutigirira you still okay? No, not okay, but still okay. At least go move on. Okay, nidirageria muno go keep my routine, kawira, go kawira, although sometimes, especially in the beginning,
ni kwi force ni gaga motivation feel ni kwi force no ngiona ndatira muthenya umwe ri ono ucio ngire rathi nyitanite ndatira umwe mwenda thiku ta ithatu utokite kugo ningeragia kwi push na ku bring the motivation back na ninyonete a lot of ngiaka to therapist massage I thank my staff they've been very supportive hindi ciothe njukanjĩrĩ told you have a minute we can do this to services to nigetha ukirie kiria the happy hormone exactly tondu motivation ni thiaga pio ni thiraga na toguo Mrs. Kiamauga ona ithuĩ rĩu tũratwĩkire total orphans my mom nĩ passed in 2018 so and then rĩu hĩndĩ ya my dad tũronire arĩ so heavy tondu hĩndĩ ya my mom rĩ preparation cia burial ya my mom dad was there so ithuĩ twarĩ under you know there is someone he mũndũ ũngĩ ithuĩ rĩ nĩ support no rĩu tũrekorire nĩ inyuĩ rĩu ta ũrĩa Mrs. Kiamarauga rĩu nĩwe first born nĩwe responsibility ciothe nĩwe ũrĩũragio ciũria Mrs. Kiama now asking this for mũtumia mũirĩtu ũrandũmĩire message haha ndĩrarigwo ngũmwĩra atĩa aranyandĩkĩra aranjĩra araruzire mwana wake 3 weeks ago mwana ũcio ethukuru I didn't even have the courage ya kumuria what happened I am imagining irima rĩrĩa mũirĩtu ũcio arĩ a child ndiũĩ kana nĩ accident yahanĩkire thukuru kana I don't know I haven't found out to rĩmwe nĩ ũrigagwo ukwambĩrĩria mũndũ ha but such a person we irimainĩ rĩu rĩriku mũno rĩa grief rĩ what would you tell them tondu maica unfortunately or fortunately no nginyagia mathiĩ na mbere na no nginya etĩkĩre na nĩkĩo twendaga moke gwa kansera marutwo ũhoro wa loss and grief tondu ĩrĩ steps tarĩ no kwagi kũhũrĩra ararĩ stage ya anger ndũramenya nũ ũrakarĩire harĩ ĩrĩa ya kwamba kũrega denial ona wera mũndũ nĩ mũkuũ then anger no ũmũkore arĩ bargaining why me kĩgũtangĩrathirwo kũngĩ gathi ũguo there are about 4-5 steps nĩkĩo twendaga moke kũrĩa counseling room twaranĩrie na tũmuonie death is a reality na tumuonie life must continue tarĩ wari wĩrĩga kũrehwo ndagweta atĩ rĩu no nginya ũthi na mbere tondu Sami nĩ akuĩte Sami ndakuĩte arĩ denial tukĩaria by the time twarĩkanagia ona nĩwe wanjĩrire tũhũrwo mbica te tondu gũtirĩ mũndũ ũratũma theke tigani then ngĩma advice mainũka mamũtware mochari athione Sami harĩa amwarĩrie ũrĩa akwenda na nĩ akũhona rĩu mũndũ angĩkira na ndaneka mau mothe ona kũrwara nĩ arwara tondu gĩkuũ nĩ kĩringaga andũ mũno kwanja gĩa kana nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ no mwarĩria okaga kona life must continue and I must accept na Ngai nĩ akũhe ciana ingĩ kĩũndũ ta kĩu rĩu ona mũciari kũrĩa mũkoragwo mwĩranĩte ta mami arĩ my prayer partner twarana rĩu tũkahoera kĩna kwĩ hĩndĩ ndaugĩte nĩ ngwĩkĩra sealing kanitha wake tondu arĩ wa Mothers Union kanjĩra no ririkane harĩa so in fact agũrũka na tondu andũ aitũ nĩ twendaine mũno my siblings and their spouses tweranire twambe tũtware mbeca icio iria ciatigara tũthiĩ tũheane ciake the ceiling nĩgetha tondu mami ndonaga thĩinĩ wa roho tondu
gwaka kigongona ni kuga nikio kiri kwaragiriria riu ria ndiraiguire ni twarikia hau ngigwa ta mami uga good people good children thiini wakwa riu tundu turia urithiaga ugikaga na ni njiraga andu tuikare tui matiri kunene ni matuonaga so mukenagie nginya hindi wathiite no ndwendaga Ngai akuhotithia wike so muiritu ucio mu advice athie one a counselor eko nyamu yo ya Mario ya loss and grief tondu mutu ona no aruke meci all right so Mrs. Kiamauria gwirire tukiambiriria Agnes of is in your shoes na ni arendaga to reach out to you na nigetha agwikire however simple that act may be at least okugeria kujani nawe in your loss and grief na so Agnes riu ri mutumia uyu ni urajirire urenda kumwika uramitire ndui itagwo Moroccan bath Moroccan bath ri ni kumuteithia ku relax tondu grief kana loss wathiite through yukaga na maundu maingi yukaga na stress na cio stress cioka ni cirehagira ni ci affectaga mwiri in a negative way yambaga one of the ways grief ikaga hii ni gwiciria muno onokaga ika interfere na sleep patterns ona mundu ni agaga toro mundu ni iguaga na fatigue ona rimwe ona ngiuga ndiguthi wira ni nguhuruka umuthi wikoraga onogete gukira no unogete wina fatigue unexplained arafu immunity ni thiaga thi ndikana ni undu ona mirire ni twikaga affected immunity ni thiaga thi wiciri ona ni undu wa stress iyo ugakora atiriri ona mundu tanyitagwo ni kahoma ri ni anyitwo ni kahoma ona no wone wambiriria kugia na tu allergies ni gwakinya hwaini ukambia gwathimura ukambia kuigua kayo wina homa tondu tatu yani ri no urware na ihenya muno hindire ura grief gukira riri tondu mwiri ri withi immune system riu tondu ne experience ite oguo ri ndeciria service ino ri Moroccan bath involvaga steaming ino haha ri ni steam room ino ni steam room tugwika tukumu steam the whole body kinya kiogo Mrs. Kiama ekuiganira haha tumu steam ni akuiganira haha tondu steaming benefits nyingi muno ya mbere iria steam ikaga ni gukiria immune system mwiri ukahota ku fight diseases tondu no amenya ni steaming ri ni urugari na ni guthithina kugo temperatures cia mwiri ni ciambatagira mwiri ukaigua atiriri air attack ni ta fever ni ta nyitwo ni urugari ni fever mwiri wonaga wiguaga fever uramenya we steam room mwiri wiciragia ni fever uka produce white blood cells ukiona kwina fever hena attack hena infection hena bacteria hena virus hado kugo blood cells igasaka white blood cells ri igathondekwo nyingi muno ni mwiri ikafight ugo kamurimu gegwiciragia gwika atiri gakafaitwo off immune system ri tumiinwe ringi tucoki haria ifatarite gukorwo undu cio ngi ni relaxaga muscles ciothe tondu steam ri hena urugari riu the warm air na mwise ori kaundu kau ni karehaga ku relax muscles ni undu wa karugari kau ga steam muscles ciothe ka relax maguru maraturaga angikorwo hena thina ta arthritis hadu mwiri uka relax wothe kugo ni njega muno steaming ni njega muno
ya mundu ina body pains na conditions ta arthritis. So not necessarily mundu uragerera grief. Tariu aciari aitu ni mundu ni amenya aciari mundu akurakura. Turuone twambagia kuingira mwiri mugongo maguru ko Nima. ndio wake amoria thiaga na heels. Ndaka dance. Na nie nene magone naka pool serious naka pool. So ne ku benefit ya ciari muno njudu wa maruo mau mara mugongo. So steaming relaxaga muscles ciothe njudu wa heat from the steam. Na muscles ika relax na ikarehe a lot of healing. Na also ne treataga respiratory system. Tondu ne tumaga riri mucus edin. Kuo ngikorwo na thina wa homa kana respiratory disease oyo theta allergies. Ne kagati ne tumaga ne clearaga na ne clearaga airways. Kugo breathing igatuika easier. Okay. Na how we breathing re in the steam ni twikiraga essential oils. Tarundi mwikirire eucalyptus oil ni kumuteithia muno ku relax na ku clear airways. Wow. Kugo na andu me conditions ta asthma. It is very helpful. Kuhuhia kirio. It's very helpful kuhigura airways icio. Na on top of that ne tuga ne deep cleansing revision health benefits kunina ruo wekate and but most important irehaga mood ya ediftaga mood the happy hormone turenda kumuteithiriria acoke back to her normal self. Mrs. Kiamoria tu yagitheka ategucaririria mitheko naturally turenda ki ugo mwiri tondu ni relaxaga muno ri mwiri uka produce riri the happy hormones citagwo endorphins ikaingiha na ciuria cia stress ri cortisol icio ciukaga na kiria na grief kana maundu maria magikorwo magithinia mundu ri ikanyiha. Na o hau ri tondu wa heat ya steam ri blood vessels ni hingukaga ugo blood circulation ri ni kwagira ikagira muno ikagira muno tondu no ria blood circulation ira flow wega ri niguo nutrients na oxygen na indo ciothe irakinyira all parts of the body. Ugo no rari na thina anga maguru ni magandaga anga moko ni maraganda thina ucio gathira tondu blood circulation ni oka wega muno. Wow. So akuingira haha thiini ekuingira haha to steam hingure handu haha to steam 15-10 minutes twariki oguo akome orire-ini ucio aikarire ala hena nginya gati haria egwikarira haha na arol maguru haha ino tuindo twa kurol maguru ala mundu no igatire haha ai wega hatire mundu no human being ungiaga kuiganira Nare connected na ni are generator there's a generator behind so iria kukorwo ikiruta steam iyo na ndakwira gaka ni portable kugo na ukone ni aciari ucio me mucie no ukua ugathie nako gaka nako ni gakofia gagusti ni getha steam uthio uthio ono uthio ni ego steam I can't wait to see you here. Riu mahawa haha egukomorire-ini ucio haha muthambie mwiri ucio na one kiria tukuona physically ri ni skin change nitukuona tondu steaming ri ni loosenaga dead skin cells ikahingura pores ikaruta giko kingikorwo trapped maguta maria twihakaga maguta maria mwiri produce metagwo sebum ni mathia magakwama pores ni cia mwiri riu steaming ri ikuhingura pores icio ciake
nigetha giko kiu giothe. In fact steaming ni one way ya ku detox yes toxins ciothe agiswetire shikauma tondu a steam ni eguswetire toxins ciothe ni kuma nacio dead skin cells ri tuguciruta on the body kana icio kiria na thabuni uyu it's Moroccan bath soap very nice ni paste thabuni in form of a paste Moroccan oil soap na ina olive oil na tuthambie na ni ukaga na special glove kugo tuguthambia it's very hygienic this is specifically for her or mundu na glove yake na glove imwe yake mwiri twa muthambia uguo na haha ri ni turacokera uria tutinda tukiuga atiriri touch is very important touch is very important agithambia uguo ri that touch is very important to communicate love mwiri wake ri ugoro kiigua ki love that is the touch in your love language ya the body na uguo ara experience love ri niguo mwiri uguthie na mbere ku produce the happy hormones the endorphins na your cortisol the stress hormone ebie the few after that athambio tuthambie we wash off the soap from the body arafu riu tumu pampe na these two massage riu massage with castor oil na tuiki ati na tu mix na tumuhake this soothing lotion body lotion hey ukorwo agishine I envy you can't wait haya tutigote marigu tureka tuge bye stress koguo reke tukuhe Mrs. Kiama that moment of course nigetha enjoy the steam the steam here na the bath and finally the massage then nitugucoka nigetha utwire uria waigua ugukorwo kiigua atia but Mrs. Kiama can really look very good na Sister Locks no ria hana kairetu muno you know the career tumetushita updo you see riwo gwekete updo because she has a very beautiful face ireka riwira highlight the face when she does Sister Locks we tondu no andehire bururi we no ni kumenya uria ugutugia no kumenya uria cikugia tondu no ni njira ya atumia look for your happiness exactly riu ndikire mundu uranyenda itinde no kaitiga uregaga andu no uria ukairetu ke tu maikare uria ukairetu ka Jesu miaka 19 wakiamba utakenaga ri ndukeneno kwigika no gikirite guka thithine uando ayo thikoine no asubu atero nginya nenge thithino ri ya nyama ciende na bendera igweri ndiuka sweat out the stress you see ukwenda bendera igwe tukana kugoja bendera nyama yakwa thi na nie ni ngwigurira kanyama dauma haha reke tuyethere gikeno makiria kia Ngai tondu kiu gitihenagia mundu ni kuiganira riguo all right so birore rituhenda gikashigano na nigetha Mrs. Kiama aharirio aigire haha korwo enjoy this steam bath no ririkane toria Agnes auga this is something you can do for your parent no igwa mawega maria mothe inamo na ni portable koguo muceri ucio nangikorwo ikarago thaya kana mukuruini kana kwa Mrs. Kiama kwanyu niko Muranga kirure kurio hikite aguthi aguthi tetu mundu gwito Agnes gukua nyamu ino athi nayo haria muciari waku ari treat them to this kind of happiness na ni wakigwa ni ranyihia maruo maingi muno ne gatuma the happy hormone yukire koguo reke tobe tuhe takuria kwa macani ni nginya ni utwa hehu ni hehu atumia macani ini maraheo bona thi nyingi utindayo gaire ciana ndirauga itikaheo tigia twakuire kanyamu gaka no kuaga kigara kiu atumia akahwa na macani marorwo na merore niguo all right haya so tuhe ndagika cigana na we will be back
Mandikwirire nĩ ndĩrenda gũkuona wĩ haha. Ndethĩ-inĩ. Ũraigua atĩa? Mwenyo. Bathe nyuma na guoya. No nĩ kwega. Haha ũkena rua. Kwagĩrĩte biũ. Gũthithina. Niĩ kwanja rĩrĩa ndaigua atĩ immunity no ĩrehwo igũrũ. Tondũ rĩu hĩndĩ ya grieving mũndũ aigua e mũrwaru. Na ndũĩ kũrĩa wĩ mũrwaru. I thank God. Koguo ũraigua mwenyo biũ. Mwenyo. Tumia nĩ mokera gũkũ. Na nĩ waiganĩra hau. Na tamaka no ũthiathirwo. Haya. Nĩ nene. Ikũrigĩtwo kana no njiganĩre. No nĩ nene. Rĩu ũraigua atĩa sofa? Na ũmenye ndũrĩ mũrĩkĩria kĩu no kĩambĩrĩria. Haha nĩ kĩonjo no nĩ ndaigua ta ngũikaikara ho. Wambe wĩigue wega. Na nĩ waigua nĩ gwekĩrwo ka eucalyptus. Kekuo karakĩingĩra. Nginya maniũrũ na gĩthũri gĩkaigua wega. Atumia moke haha. Ona athuri. Othe moke gũkũ tondũ rĩrĩ. Haha ndũranindi mũndũ ũngĩ nĩwe. Tiga ũtinda ũkĩrwo maũndũ maingĩ. Nĩguo. Haha nĩwe naho. All right. Reke tũgũtiga enjoy. Inyuĩ ndigai enjoy. Nĩtũgũka. Mutakuja. All right. Tugire mwĩroreri haha no ka this service no wĩkire atĩ ũrĩhĩre mũciari waku. Nĩ ũiguire Agnes maũndũ marĩa aratarĩria ũhoro wĩgiĩ ku boost immunity. Nĩ njĩra ya ku detox mũndũ wothe ũkoragwo na issues cia gũturwo nĩ marũngo, mũgongo, kĩkĩ. This is one of the best treatment ũngĩgĩa nayo thĩinĩ wa kĩrĩa twĩtaga alternative medicine. So lipia mama yako, baba yako, wewe mwenyewe ukuje hapa uigue ũrĩa Mrs. Kiama araigua. Tareke tũmũhe ndagĩka cigana ũna enjoy. Nĩ tũgũcoka. The second stage of our treatment now. Mrs. Kiama nĩ auma thĩinĩ wa ũramĩta steam room. Na ndaigua mũndũ ũngĩ akĩmĩta steam cabinet. Yes. No ũndũ ũmwe. Waigua atĩa nyina wa Sharon? Na Sharon nĩ igua wega mũno. Tondũ yanjĩrĩga kũigua maĩ maingĩ ũguo mahiũ magathithia. No iria-inĩ rĩa Mombatha. Na kũu nĩ ndĩ guoya. Ndwendaga kũingĩra. Rĩu haha ndaikara ta gathuri karota mwaki. Ndathithina. Ndaigua wega. Na ũndũ ũrĩa wangenia. Aya ti akũiga. Ndaikaikara tondũ nĩmaramenya nĩ ndate maĩ maingĩ ndareherwo tũĩ tũraru ukanyua. That is very wise. Nĩndakena mũno na ndaigua wega. Na Agnes atũre na atonge. Nĩagũtonga. Tondũ wa gũtũra anjĩkaga maũndũ na niĩ ndirĩ ũndũ ndĩramwĩkĩra. No Agnes ũikarage ũhe mũndũ ũkũhoyagĩra. Amen. Na rĩu ndũkĩrĩ department nĩ nyingĩ kwa Mwathani. Nĩguo. Petro na Johana mauga matirĩ kĩndũ rĩ mahonirie kĩonje. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu koguo wĩna mũkũhoeri. Na nyũmba yaku mũrathimwo mũno. Ndakena, ndamũkĩra. Nĩ ũndũ wa kũnjĩciria ũguo. Ikone nĩ ndĩreragwo ndĩrehe no gũtĩria. No ũraiguire wahutio ũnjĩke ũũ. Ngai arokuonekanĩra na kũigua kũrĩa ũmwĩtaga. Nĩndakena mũno. Na nĩ ũrona no ndĩrekwo wega magũrũ. Karibu. Rĩu ngĩthi mũciĩ ngũinũka ta kairĩtu. Ũkohana kairĩtu. Nĩguo. Nĩ ũhoro mwega mũno. Tene taugaga nĩ wana nĩ mwĩtĩo wa itonga. Tũtiramenya nĩ ndawa. Na nĩ ndawa ya kila mtu. Na rĩngĩ tũthiaga gũthũkia mbeca. Ũgũrage nguo 10 na ndũrĩ njaga. Ũkĩsave tũmwe ũkaroria na gũkũ gũthondekwo physically.
I think it's very advisable. Nĩguo. Ona mũirĩtu nake nĩ kũrĩ airĩtu matarĩ moko ma kwendwo. Mwanengera ũrĩa ũrahutia ngaigua wega. Onake arathimwo. Nawe Monica. Gũtuonania na Agnes rĩu kĩwĩra tondũ niĩ ndamũĩ atarĩ wĩra-inĩ. Ũrathimwo tondũ ndũrĩ wa gĩthĩ. Amen. Nĩguo amen. Ndakena. Thank you. Ndirona Mrs. Kiama agĩthambio. Nĩguo scrub-oka. Nĩkuo ugire gũthambio na Moroccan soap. Nĩkuo tũramĩta bath. Nĩkĩo service yothe tũramĩta Moroccan bath. Ĩkambĩrĩria steam-inĩ. Ĩgoka rĩu egũthambio mwĩrĩ wothe. Mwĩrĩ wothe na thabuni ũcio. Na thabuni ũyũ wa Moroccan oil soap. Acoke apampwo na castor oil. Amasanjwo. Akiuma hau. Acoke eke atĩ ahorere ndagĩka nini castor oil ĩcoki. Na rĩu nĩ gũcoki wega mũno tondũ pores nĩ ihingũkire. Na thambio na thabuni ũyũ rĩ. Nĩ tũreheria dead skin cells na indo iria ciothe ingĩkorwo ikũhingaga pores. Dead skin cells, sebum. Ciothe. Koguo castor oil ĩkũingĩra direct. Na nĩ ugaga castor oil nĩ healing properties nyingĩ mũno, anti-inflammatory. Yes. Nĩ ũgwetaga ũhoro wa great moisturizing properties. Ina vitamins, ta vitamin E. Ina omega 3, omega 6, omega 9. Ina benefits nyingĩ mũno. Nice. Na rĩu nĩyo egũkorwo akĩamũkĩra. Very good. Hey, Mrs. Kiama nĩ njũĩ ũraigua on top of the world, heavenly feeling. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Agnes rĩ, this Moroccan bath ugire nĩ kĩndũ mũciari angĩtwarirwo kũrĩa rĩ. O ũguo gĩtanda gĩkĩ. Steam room. The steam room. Tũgũkua tũthiĩ harĩa mũndũ arĩ. Wherever. Mũndũ wothe. Mũndũ wothe. Gũtiramakania mĩaka. Aca. Mũtumia wĩna nda. Nĩ gũkũringana na stage ĩrĩkũ. Ndeyo stage ĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ ahĩtũkĩte first trimester nĩ safe. Nĩ safe. All right. Haya, so mwĩroreri tugire turenda kũhingĩra show ĩno haha tondũ nĩ tũtiũĩ kuonia Mrs. Kiama agĩthambio mwĩrĩ. Koguo nĩ tũrenda kũhingĩra show ĩno haha, baby. You can be sure atĩ ũguo ũrona agĩkwo magũrũ nĩguo egwĩkwo mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wake wothe athambio wega. Rĩa mũico gũthambio mwĩrĩ kwarĩrĩ warĩ kana kana hihi arĩa magĩthambaga hamwe ndikĩũĩ kana nĩ magĩthambanagia no matĩrire. Nĩ gũthaka gũikanĩria maĩ. Nĩ gũthaka. Hĩndĩ ĩrĩa bendera ihĩre It's part of romance. Na nĩ njega nĩ njĩtĩkĩrie? Mũno. Okay. Agnes no akĩigua ũhoro ũcio. Ona atumia arĩa honoku manyite hau. Mona atarĩ mehia. Nĩ agakie mũndũ wake. Kana nĩ bath, kana nĩ bedroom. Romance nĩ twaranaga wega na ũhonoki. Koguo andũ methambage hamwe. Ona arĩa honoku. Nĩ makiugaga atĩrĩrĩ. Wakiuga wĩ mũhonoku na nĩ wokire gũkũ rĩ. You do worse things. Ũhikĩte. Gwĩthamba na mũndũ no kuo thoni. Igua atĩ kũrĩ maugaga aboi Ngai ndekĩra nguo mũthuri nguo. Mũthuri ambe ahingĩ. Akũĩ biũ. Kana kerwa ũrie tawa. Rĩu tũu nĩ tũũrimũ tũrĩa twarutire icagi. Na gũtirĩ rĩu kũndũ gũtarĩ na ũtheri nginya icagi-inĩ. Andũ mendane. Nĩguo. Service ĩno Agnes nĩ ĩkaga nginya athuri. Athuri ona ciana. Na ciana. Everyone. Okay. Na groups. Na nĩtwĩkaga groups. Twĩna capacity ya gwĩka even couples. Couples, yeah. In the same room. No twĩke in the same room andũ mangĩenda. Twĩna kĩrĩa no twĩke groups angĩkorwo andũ mena bridal shower. Bridal shower, baby shower, all that fun. Kĩrĩa mũrenda gwĩka ũndũ hamwe. Ũndũ fun as a group. Nĩ session njega ya kubond. Okorwo nĩ baby shower, the real showering. Tugashower everyone. Yeah. Nice. Very nice. Andũ arĩa mathiaga girls day out.
Exactly. No muke guku milele mwikwa this Moroccan bath mwi hamwe rege ni chama muraugite ni mukwe jitreat ni murite nyama choma muno sasa come for a Moroccan bath as a chama muthabio muigwe wega muinuke mukenete na muinuke miri anywiregerete wega so Agnes ni undu wa mundu renda this service no oke guku turi na no uthie kuria mundu ari so how do we get you? Namba yako ya thimo ni 0722426904 0722426904 na turi ni South B building etagwo Odyssey Plaza farafara etagwo Mukoma Road South B perfect haya na mwiroreri o kiroraga uhoro wa Moroccan bath do not forget our you must have kindu kirotagiriirwo ni kwaga ni castor oil yes thini wa drawer ya maguta ndoirirwo ni kwaga castor oil na castor oil ino ni ngurutagira wira ngakwira nie ni ohuthagira uthio ni ohuthagira juere na juere you can see na nipea volume a lot of volume strong hair moisturized hair beautiful hair ino ni ohuthagira uthio wakwa so far I like it for the last about 8-9 months now goretwo ngihũthĩra castor oil on my tumbo ni ogoretwo ngihaka on my bam ni ogoretwo ngihaka handũ hothe ni ũndũ wa to stretch marks nini I always use castor oil and so far the best I have ever used castor oil itu ni 100% virgin grade ni cold pressed kuwe ina nutrients ciothe tondu ni cold pressed na ni organic very safe very natural yes ni nyonete ogwo no ndute wira na Mrs. Kiama agithie ni ngumugurira a jar of castor oil nigetha wega ucio athie naguo athie maintain karibu alright so hani hoto kuhingira tafarira nigetha tutige Mrs. Kiama riu agikirikiririo the Moroccan bath ugenda service ino kana ya guthondekwo sister locks kana gwikwo facial kana ndwara kana guthambio maguru kana waxing kana massage body massage yes kana guthondeka njuire yaku ringi we ni gupam wikagira upamaga njuire yaku kana whatever service uthiaga gwetha thini wa a salon or a beauty spa this is the place to be Milele Salon ukore Agnes na team yake na ni maguthondeka na njira njega muno thank you Sally for trusting our services I hope you have liked our massage. Thank you for the positive feedback. And thank you Agnes. Negututuga na njira nene muno. Karibu. All right. Thank you. Tukuhingira hauririkana ugiuka guku wakinya haha kana mwaria na Agnes ukamwira akuhe Kagonis discount tondu already I have negotiated that discount for you. Bye bye.